Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gukwamukira na ngonyite nigetha tuthie umuthi tuhingure Princeview Hospital haha uguo mwena wa Ruiru tukorene na Dr. Jane Konya na nigetha tumenye atiriri mutumia ni arikia gukorwa atiri uguo ni ohete ndaga ya kamutana ni akinyia mieri 9 ona ni ahingukire uria kwagiriire. Dr. Jane, mode of delivery kana uria mutumia uyu eguciara mwana na murehe guku thi niki kiditaminaga kana muroraga atia? Ni wega muno wa mbui wa muturi ni wega nundu wa guka o ringi na ni wega nundu wa kiuria kiuoria ni tondu mutumia ekuo handa no muhaka mwana koima na njira iria ingihuthika mwana uyu waima guku determine na mamu wao na mwana so mutumia oka into labor agikorwo ndari na scan ya less than 2 weeks ni tuonaga ari wega gucokera nigetha tukorwo twi mwana ihana atia mwana ikarite atia kana he undu ungigiria mutumia ucio athi into labor na heo mwana so tungikorwo mutumia uyu ni mwahura bica mwana ni munene muno na ukona mwana ucio mamu wao ndangihota kuheo hatiri fata wa gutuma mutumia ariyo ni ruo na akorwo ndarihota kuheo mwana kwoguo ucio ni mutumia ungitwara CS no murutire mwana kwoguo mwana munene na nura consider kinya nyina uria igana kuri atumia angi mokaga ukona mahindi mao ni manini kwoguo matingihota mwana ndangihota kuhituka kwoguo tumetaga CPD kwoguo nacio ri no wega gutwara thieta umarutire mwana. CPD ni kuga atia? Pelvic disproportion so the pelvis is small right mahindi make ni manini ni manini kuri andu anini ona kumarora uguo ni kuona uyu asa kana ringi akorwo kire na mwiri munene no mwana ni munene makiria undu ri ungi ungituma uthie thieta ni angikorwo the previous delivery ringi wagereire through CS no wega gwithie thieta kana akorwo mwana ndaikarite wega taru mwana agiuka aikaira andu ha mutwe kawaida mwana gwo ni kiongo thi kiongo ni kiogego no gukorwo mwena wa thi wa pelvis kwoguo kuri angi moka mwana gakorwo ni aikaire thi kwoguo mwana aikaire thi ri it is preferable guthie thieta tondu no mwana ucio mutumia ucio no arimbe no mwana agiuka kuma kiongo kireke atia kirege kuma kwoguo mundu agiuka na bridge tumetaga bridge the best thing ni guthie CS now mundu tari na thina kuma hau kiambiriria akorwo ru ni athi into labor ni tuma monitaga so ungikima monitor gukinya handu mai moime maime mena green color iyo tumetaga meconium mutumia ungiona mai ta macio ni kuonania mwana ena distress kwoguo agikorwo ndari hakui kuheo mwana rio haraihu ni wega umutware thieta murutire mwana tari aragia na complications ungeigua mwana darahura wega main labor ni tumathimaga fetal heart every half an hour ungeigua mwana darathaka wega then you cannot continue eating kindu kingi kingituma utengere thieta ni mutumia angianjia kura kuri atumia moiraga na mwana ndari aroima mara mingi undu ucio ukorwo ukimaanisha placenta no ikorwo ina problem ni reka atia ni rarekia agikorwo mutumia uyu aimana previous car no akorwo ni uterus reka atia ira rupture so during labor you have to be very careful you monitor closely no ge monitor wega ni ukugia na mwana mwega na mamu wao ni ukorwe mwega because the main goal is to have a healthy mother and a healthy baby. Good. Yes. A healthy mother and a healthy baby. Yes. Na gutire hindi ungimenya kirina ta giki utari mutari nikio nginya go Indoro FM tugaga muge ni mutari no wataro riu na wina umenyo wina munyaka gukira mundu ucio ngi utoi itikira kuya makinya na thuri mutikarekagiriria ati atumia no marathie labor meika nio marathie thibitari meika kliniki meika orona ithio no tuhote gutema itemi ta mwana utu wa mutumia ika ona muthuri ni watemire itemi kwanja riria rinene kondu ariho ona mwana udangionekanire ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni nsagwa mbui wa muturi kirejekane gukuririkania ati ni utongo utangigurika ho inaguo ugacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega.